Nĩ thutha wa gĩkundi kĩa memba a ngwatanĩro ya arutani anene gũcerera macukuru marĩa mahutirio nĩ mwaraho wa maĩ maĩ mahiũ Naivasha. Icera rĩa rĩkĩrĩte mũkonde hathara ĩrĩa ĩhutĩtie karenda ya mathomo. Senator. Cukuru 5 gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩcio hatĩrĩrie makĩria, amu arutwo arĩa macokete nĩ thĩ wa gĩcunjĩ kĩa 60%. Yes, the calamity has happened, but what next? So for us, we are looking at the future. We need to bring them back to life and also secure their future, because we cannot stop what has happened before. But what we can do is to focus forward and support them so that they can move ahead. Mũikarĩri gĩtĩ wa KESSHA kaunti-inĩ ya Nakuru Kinyanjui Mwangi arauga arutwo aingĩ aciari ao nĩ mahatĩrĩrĩkire kĩmeciria, ũguo nĩ marabatara motungata ma ũtarani. As principals, we came together and decided to support through material and financial. At the same time, we are going to do psychosocial support so that we can assist them to come back to life. Nyanjui ũrĩa ũraragia cukuru-inĩ wa Ngea Secondary augĩte arutani anene nĩ matabanĩtie mogarũrũku karenda-inĩ ya mathomo kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. We were guided on how to do the debriefing and psychologically counsel these students. We have departments of guidance and counseling in the various schools, and we tasked them to do the guidance and counseling, which has been done. And I also Mũikarĩri gĩtĩ wa KESSHA gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha Paul Kĩirũ nĩ aheanĩte mwĩhoko wa kũnyitanĩra na honge itiganĩte cia ũtarani gũkinyanĩria ũtungata ũyũ. We have relaxed the rules, at least for the moment. That issue of reporting very early in the morning for the students, which we were saying is a must, we must always look at it through a closer eye. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara augĩte wabici yake nĩ ĩranyitanĩra na arutwo anene kũgeria gũcaria arutwo arĩa matarĩ marahota gũcokereria cukuru, akiuga ona kũrĩ o ũguo nĩ kũrĩ na arutwo makuire mũtino-inĩ ũyũ. There are 132 that are affected, secondary school 55, who we have promised as a NGCDF to pay their school fees in full, special schools 2, university 3 and college 5. So we have gotten this data and we are reaching out to them. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.